Kurumirira mogaruruku maria mahanikite mutaratara-ini wa mathomo, aciari matigitwo magikaya kumana na kiria maugite ni morito maingi ma kuriha marihi ma cukuru, kuona gutirakorwo na ihinda riiganu ria gucokaniriria mbeca. Aciari aya maugite kwambatira gwa thogora wa muturire nikuo kuramahatiriria na njira nene, guku makihoya thirikari imateithiririe niguo ciana itigaikare micii-ini. Guku thirikari ni hote gutunyihanyihiria ri gutunyihanyihiria na ri bithi rio no tukorwo tukigua wega tondu maturore muno na meke ati tondu turehinyiririku tau next year this year turare hari tamu inya turare ha tamu ino ya Januari nginya mwetatu tukiwa tukinye December yuko itamu inya ino na riu morito macio no ni thirikari ituiguire ni ndeta muciari ni ngihoya arimu anene ciana to ni hindi iracokire mathukuru matige gututeng'eria mareke ciambe nari ithome hanini ni undu wa moritu maria mekuona ma murimu akorwo ni ta ithuĩ tuikaraga nyumba cia ukombora na tutire handu tukorwo tutegemeire ati mbia no haria mundu arithi kuruta wira. Maikite ihoya riri hindi ya igongona ria kuheanwo kwa basari ya muigana wa ciringi mirioni 2.1 ni mbunge wa Murang'a Sabina Wanjiru wa Chege, basari iri ikinyeire arutwo 105 aria maumite micii hinyiririkite. Ndi turahoya ati tamu ino tondu mwaka ni muritu ukorwo mwaka wa ithurano ukorwo na mwaka wina tamu inya cia guthoma mathukuru marore muno tondu tamu ni nguhi nayo school fees enyihanyihio tondu ikorwo mwana ikaraga thukuru mieri 4 akarihio school fees yagikorwo ati ikara mieri 3 kana 2 niguo kurihio koguo no tuhoe muno mathukuru marore muno ongorwo ni tamu uria arakavagwo mwaka umwe mbeca icio gayanio maita mana uria mwaka urakorwo wi mwaka umwe mbeca icio kagwo meganio maita mana niguo aciari matigakihume muno. Sabina oritie na irabu metheme kwendagiria arutwo njohi hindi iria marahinga cukuru na riria maracokereria. Ajoke hoe ciana citu macoka mathukuru mage na wigiririki muno ni tuonire mbica njuru muno ya ciana cikihinga thukuru makenyua njohi makerigwo amwe makigana mitino ya barabara na turie matereva maitu muno aria megukua ciana igicoka thukuru. Uhoro cio wa ngari wiboro iguru muno ukorwo ni maratengeria ngari muno amwe yao ni makorwo mari na bangi na njohi maheaga ciana tumere ndukanende gwika mwana wa mundu uria ungi uru tondu na waku no agereho. Ngiribotera Inooro TV kuma tauni ya Keno Maragwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.